Aruti wira ya kuhitukira arugamiriri ao maugite makoretwo makihinyiririo kuingira wira mathaa-ini ma thinacara cia kiroko na kurikia wira wao mathaa-ini ma thaa 3 cia utuku hatari kurihwo mathaa ma nyongerera undu uria ni mugaru na watho. Watho wa muruti wa wira International Labour Organization statutes kana conventions itiretekeria muruti wa wira kuruta wira mathaa makiria ma 8 muthenya umwe, na koguo ri ti ati ndungiruta no waruta ni haki yaku urihwo mbeca iria wa mathaa maria wakiria kuruta wira. Oho ni maugite thirikari ya kaunti no ndiramarumbuia uria kwagirire kuona ingi yao matiri na indo cia kuruta wira uria mandikirwo. Ni ndikara ni ndutaga wira na computer tondu ni tu automated systems ito cia kurogota mbeca, ito automated mitambo itu ona yo ligitani urakora mbeca iria turarogota thibitari ciroyo na through a system, na kungikuru utiri na machine icio urahuthira kuruta wira ucio uya wa mandungota kuruta wira. Riu ni moritie governor wa county no Kimani wa Matangi gutigirira ni amurika ndeto eno na kinyi niguo kumaheriera riega aria kurutira wira wao uria memathagira uboco wao. Koguo mundu uhoro andu kwahicio ngathi ni kindu kimwe kia bata muno tondu kwa maikarite ngathi imwe ihirine muno magiko ma promote na matipromotetwo. Oguo no tukwenda ni tu na ara mekona kuongerera githomo makone meguthie thukuru ni tukwenda macoka makonekana macoka na makagairwo wira uria kwagirire magatumwo wira kuria kwagirire. Maya mahanikite thutha wa aruti wira aya kuheana mukana wa kuiga miro yao thi angikorwo matigakorwo mamukirite mishara yao gugikinyaniria umuthi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.